Biacara-inĩ yake mwena wa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi nĩkuo tũracemania na Cecilia Wangũi hamwe na aruti wĩra ake marĩ mĩhang'o-inĩ ya gwĩkĩra mbica frames nĩguo icoke ciendio, wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta kwa ihinda rĩa mĩaka 5. Atũtarĩirie agucĩrĩirio kũruta wĩra ũyũ kumana na ũthaka ũrĩa mbica ici irehaga thĩinĩ wa nyũmba rĩrĩa ciacurio, na athondekaga mbica mĩthemba ĩtiganĩte cia gũkinyanĩria ndũmĩrĩri ngũrani kana kuonania ũthaka wa indo itiganĩte. Ndutaga wĩra ũyũ wa kwendia mbica ici cicuragio nyũmba cia mathomo, cia nyũmba, cia wendo, cia Jesu na kinya cia mahoya. Hau kabere nĩ kũgũra agũraga mbica ici kuma kũrĩ arĩa mathondekaga agacoka agathiĩ gũciendia, no thutha-inĩ ũcio akĩanjĩrĩria gwĩcorera na gũthondeka mbica ta ici kũringana na rĩciria rĩrĩa oka narĩo, kũrĩa acokaga agacineana bũrũri-inĩ wa China nĩguo icabithio, na cioka gũkũ bũrũri-inĩ wĩra wake ũkoragwo ũrĩ gũciĩkĩra frames na ndigi nĩguo ikahota gũcurĩka. Wethaga kĩndũ kĩrĩa kĩrabatarania mũno, akorwo nĩ ta Kenya, akorwo nĩ ta mathomo, ũkarora mathomo marĩa marathomwo nĩgetha ũka design. Akorwo nĩ ta ABCD, ABCD rĩ, ũkamenya A ĩrauga kĩ, B ĩrauga kĩ, numbers ũkandĩka ta rĩu ũguo marathoma values ũguo cia namba, ũkamenya kĩrĩa ũgũthondeka, ũka design arabu ũgathondeka ũgatũma China cigoka cirĩ print. Quality ya iratathi rĩrĩ rĩ, nĩ hinya kũrĩona gũkũ, plus printing ĩyo nĩgetha mbica ĩyo yume perspective yake ĩrĩ high na nĩ cheaper kũrĩ gũthondekera gũkũ. Andũ arĩa endagĩria mũno nĩ ahũri biacara mĩarĩro arĩa mokaga gũcigũra kwa ũingĩ kũringana na mũigana ũrĩa mũndũ arabatara. Mostly twendaga kũ deal na andũ aya a kwendia nĩgetha mathiĩ, tondũ o nĩ mahotaga kũingĩra kũu thĩiniĩ makarehera andũ. Koguo ona tũtiendaga gũ concentrate mũno na kwenderia mũndũ ĩmwe ĩmwe, twendaga tũga concentrate na andũ a wholesale nĩgetha nao arĩa tũrenderia rĩ magatwarĩra acio. Nĩ andicainaga wega na rĩu ona ingĩthiĩ ndaumaga na kũu na nja njigue na customer mena ka idea kangĩ kega, nĩ njũkaga ngamwĩra nake akanjĩra nĩ egwĩciria ũhoro ũcio na agaikara thĩ na ageciria na agakora rĩngĩ nĩ arutĩte kaũndũ karĩa. Wangũi atweretheire wĩra ũyũ ũbataraga gũkorwo wĩna rĩciria rĩa gũthondeka mbica ikũgucĩrĩria maitho-inĩ ma aingĩ na makĩria iria iratwarana na mahinda. Kwa mũhiano hĩndĩ ya mathako ma mũbira gũkoragwo na mweke mwega ũngĩcabithia mbica cia athaki a kuma timu iria irathaka. Nĩ gũkũringana na wĩna mbeca cigana nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtia the quantity ĩrĩa ũrahota gwĩtia mũhuko. Wona mbica ĩno nĩ kũmĩgeria ũramĩgeria rĩa mbere rĩ, no ũtũme ĩtarĩ nyingĩ, no ũngĩona nĩ mbica ĩrathiĩ rĩ, no ũrutĩrwo ĩrĩ quality, ĩrĩ quantity nyingĩ. Ũyũ nĩ wĩra ũmũreheire umithio na oho ũgathondeka mĩeke ya mawĩra. Ndingĩwĩrira tondũ nĩ ũigagĩrĩra irio metha-inĩ, na ndingĩwĩrira tondũ ona nĩ nyandĩkaga anake, ta rĩu ona wandĩkĩte mwanake ũmwe na tokorwo ena mũtumia, nĩwona hena andũ marĩa kuma wĩra-inĩ ũcio waku. Thengia wa umithio ũrĩa wĩra ũyũ ũkoragwo naguo, no ũkoragwo ũng'etheirwo nĩ mathĩna ta mĩrigo ĩrĩa acabithia kũigwo kwa ihinda iraya icukĩro-inĩ na ahũri biacara angĩ kũiya rĩciria rĩa gũcabithia mbica iria athondeka. Ũgakora tokorwo nĩ wathondekete karenda, karenda nĩ yaikara, mũrigo nĩ waikara ũtarĩ wakinya, ũgakora season ya karenda nĩ yathira. Kana akorwo nĩ ta mũbira, ũgakora season ya mũbira ũcio nĩ yathira. Na mbica ĩyo ĩgatuĩka nĩ dead stock mwena-inĩ waku. Nĩ ũgũkora hena mũndũ wona mbica yaku nĩ ĩrathiĩ, akageria kũruta mbica o ta ĩyo yaku. Na one thing ũkĩ design no nginya ũrĩhe mũndũ ũrĩa ũrakũ designĩra. Rĩu nĩ ũndũ wa competition ũgakora mũndũ ũcio oya mbica yaku exactly ũrĩa ĩhana, akamĩtua yake. Arĩ kũndũ maita merĩ kũrĩa arutagĩra wĩra ũyũ na arĩ na muoroto wa gũkahingũra kambuni nene. Rĩtana rĩake rĩrĩ kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwaga kũiga mwĩhoko wao kũrĩ mawĩra ma kwandĩkwo, kuona ona wanjĩrĩria kaũndũ gaku no ũhote gũtherema. No woe wĩra ta ũyũ, ona no ũke na mbeca ciaku, nguonie wĩra, ũthiĩ wenderie andũ kũu nja, no o mũthenya ũgakorwo wĩna kĩndũ gĩa kũrĩa. Koguo gũta nĩguo ũratũma wone airĩtu anini makĩenda gwĩte. Mbica ici nĩ ũmwe wa indo iria ikoragwo ikĩrehe ũthaka wa nyũmba, na nĩkĩo Wangũi okire na rĩciria rĩa gũcithondekaga, ũndũ ũrĩa ũkoretwo wĩ wa umithio mũnene thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Handũ-inĩ ha Njata TV ndĩ mwena wa Kamũkũnji kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Njeri wa Njoroge.